riu ona Jesu mwenye ni na hinya uria muingi ndathambirie andu mwiri amathambirie maguru uyu arathambia mwiri kwa sara concentrate na concentrate na ngoma sindwe hiyo pepo ndirega kuigua ati ereto nginya hena mutungatiri igati ni aracaki nyondo cia atumia ati huri sucking kai botha ndikindogire atiri murithi akena ciothe ciumira tondu reke ngwire maundu maria mekuo tondu andu matie maramenya uhoro wa ma nigetha uhoro wa umakure ukombo-ini tondu korwo ria marimenya uhoro wa ma ni uri makura ukombo-ini gutiri huri sucking is sucking ririo mundurume agwa ari guti ati huri tukaendio kana jatie no horo wa huri that is ruri mandiko mariga kwiririria ukandikirwo no watharia iyo ugitambiria ngira ati ndi pastor ena kora no gitikiria hutia tondu iyo ni umu yako huri sucking ingithiro ni pastor areja ati ruri ngai enjandu atumia private part ni marenjwo arenjerwo ku ari akigongona indi ura mutumia mundu atia akirite ogoroko uri gukamwara kamwo arenjwo arugami tikiria kanyo ikako ngira ndawa rio hau surely mundurume wende pastor ucio ti ngai ura njui ngai wa Israeli ati nigetha mundurume waku ndakombane ati marenjwo menjwo ari ati nigetha muthuri waku ndagathie njuri icio igatigwo na apostle agatigwo nacio nigetha ria riho yari aciambarari uguo mbere ya ngai kiko nigigutura ao ni marenda gutacora ri ugikire rutaga Sauli makiraga ki ndori taru mutumia bari ta muguruki akirite uguo enjwo riu ndakire haha tikindagite haha itirake gwa haha njwiri akirite kiranda kianyenya no ngimujĩria bandĩko mau bata kioro gĩthiaga maita 200 na horeire na gwakinya kũhothwo ri maikaraga nĩ ta mararĩo nĩ nda cua kioro nĩ athire maita 7 no haha renjwo ri ona ngenjwo mathaa 3 ndangiuma hau miakenete ekĩtwo wega andu mamenye gwithomera kiugo kia Ngai andu mamenye kwihoera nigetha maundu ma mareko kiongona-ini ri you know we murute kuri taru karanja mundu murute kuri ndangihingicika ndangihingicwo ni mundu mutumia ndangigwa ni ihuranagia na iheo cia roho muthe ngithio gwake kukurabirire kwa muno gwabirire kwa no riu ri arume ni kumaikarira akamaikarira atia ya guikarira uguo njikaria giti uguo riu akwira sema asanti no ni muritu asante didi ukauga ati asanti Yesu no aguikaririo uguo ndarika mwana kanini agakwira sema asanti Yesu riu akuinya akunya haha nda sema asanti Yesu sema riu wanoga riu namia mongo ni muri kirito gitumia kiu Ria kijira ati mbona umekasirika na kibaa kilikuwa karibu kibura hatire ni ndiraihũrio na roho mutheru atiuma akijira muthenya waku wakinya ni ugoka ukage guku maita maingi riu rikaranja ngo ndakuga maundu maria mekwo makanitha-ini nyumba ici andu marekirwo sarakasi a lot of sarakasi tiga kunyita kigongona tari gwaku nyumba kuria wathanaga no uyu ndera ciana igakunyitira matuko ba huru lea watoto lera tari guku wakwa ndina makiria guku tiga ru makanitha macio mangi ndiagete ahunjia au ana na injilisti maigana ona ndiagete injilisti atano ngamarera no ni kuri kanitha muna na ni ngwenda kwaria makanitha maigana ona pastor ni wa present worship niwe wa gutongoria ibada niwe kuya muhothi niwe kuhura ngita niwe wikina ndaini ekite microphone guku you are graton we no gutarambia mbeca gutire turecera kanitha iyo no gutaragia na mbeca ndukarekeri kiho kingi kuri irire ugakua ndaigira guo thae mweri ikiringa thae mwana 20 mutumia ayo kaki agikoma hau thi kai mugambo ria araruta ma mutumia no rigu oi kagiwa uyu ba atakorwo ni mundu arenda kuneana uyu ti Ngai bararia rangi ni ahoire muno ararira ngina kauma ngoro ararira koimba ngoro ndu na guti ndu ngira gweta tigo uyu kai mwathani ni kinari uyu nginamia ngiko akijira ndini wena sana ithatu tari wangeithia ne ngeithi
Ngai unyaraire atia karigwo na nĩnyona ndũrageithia nyina wa cikwari na cumbanũ kwaga kanitha nyina ciku ndũramũgeithia ona nyina akĩambĩrĩria mũgeithagia niĩ ndwĩrĩgĩte kũngeithia ngakĩrigwo ndĩ wake acia nĩ akwa theguri mena ngari acio aragweta aja bera ngari waragweta ũmageithire no mageithagia ũkenete niĩ andũ arĩa andũ matie kũhanĩra mahoya mũno ngugaga ĩtũtirĩ mweri wa mahoya in the month of prayer kũrĩa andũ mathiĩte kũhoyanĩra ũru purpose ingĩte kĩrĩma-inĩ ahoere mũndũ ũru na atumia Ngai aronyitwo nĩ kũharwo na gwathimũra ndamũikĩria roho akũnyũka hunyũke ta nũgũ cia girigiri